Thutha wa kurara makihurwo ni heho thero-ini kurumirira guikio ngono muthenya wa ira kaunti-ini ya Kisii na gucoka guthamirio guku Nairobi. Ngabana wa Migori Okoth Obado na andu angi 15 ni makinyirio igoti-ini umuthi na mathitangitwo na mahitia ma kungumia milioni 73.4 cia muigi. Obado uria thitangirwo hamwe na ciana ciake inya ni makanire thitango ici cia ungumania na iria mathitangitwo gutabania gatagati-ini ka mwaka wa 2013 na 2017. Mbeca ici cierikanite gukorwo ciarihirwo kuhitukira kambuni 13 na iria ni ciaekwirwo atandatũ thitango-ini ino, na iria gicunji kinene giacio giacokire guthamirio akaunti-ini cia ciana ciake Ngabana Okoth Obado. Othe aya mahingũrĩirwo thitango 28 iria ni hamwe na guthambia mbeca, ũhũthĩri mũru wa wabici na kubanga kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ hamwe na ingĩ. We have obtained sufficient evidence for this covenant. It is before court. There is no legal bar or prohibition for the prosecution to bring future charges in future. Mwena wa thitango cira-ini ũyũ nĩ ũthingatire mũcirithania Lawrence Mugambi gũteanĩria ihoya rĩa ekwĩrwo ya kurekererio na mbundi, kuona maya kũguoyohia aira cira-ini ũyũ kumana na wabici iria aingĩ a ekwĩrwo ya manyitĩrĩire. Othe aya meguthii nambere kuhingĩrwo nginya muthenya wa mwambiririo wa kiumia giukite rĩrĩa ihoya rĩao rĩa kurekererio na mbundi rĩgathikiririo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.